Thutha wa ng'ano cia nduthi twacokererie nigetha tutaukirwo muthenya wa umuthi haria honge igiri ikoretwo ikigwetwo ni ateti ataramu akigina andu matiganite thiini wa bururi wa Kenya ruhonge rwa International Monetary Fund kana IMF nicio ici iria turaririe muthenya wa umuthi na nginya World Bank ino ni bengi iria tungiuga niyo bengi nene ya thi honge ici ikoragwo ikiruta wiro hana atia kana wiro wa muthemba uriku na cianjiriirie ri na niki ikoragwo ikirumbuania kana ikoretwo ikirumbuania na bururi wa Kenya na mabũrũri mangĩ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ na njĩra ĩtari atia mbere ya tũgũtarĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa iko ikirumbuania na mabũrũri matiganĩte tumenye kũrĩa cianjĩrĩirie tucoke tumenye mawatho macio maikaire atia harĩ bara igĩrĩ cietafanirio thĩinĩ wa thĩ. Bara ya mbere yanjirie mwaka wa 1914 igithira mwaka wa 1918 andu matemagira milioni 22 magikua bara igicoke igithira gukige na bara ya keri bara no ya keri andu are makuirwo na mari makiria makuire andu matemagira milioni 85 thiini wa thi thutha wa andu a kuingiha uguo ina ni ukuririkana ni kwari na bara ya mbere mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ makigena gĩikaro makiona aca bara ici nĩ iroraga andu aingĩ muno koguo ni tuthondeke honge itiganĩte cia guteithĩrĩria mabũrũri matikanarue rĩngĩ hau niho ruhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri kana UN United Nations rwathondekirwo umuthi tutirarĩria ũhoro wĩgiĩ UN no hĩndĩ ĩyo nĩ rĩathondekirwo nĩ harĩ honge ingĩ igĩrĩ ciathondekirwo iria turarĩrie muthenya wa umuthi IMF na World Bank ciathondekirwo iria cia guteithĩrĩria mabũrũri gwĩkũria tondu ni kwari na ukia muingi muno thutha wa bara tondu mabũrũri maingi mahũthĩrire utonga wamo hari kugura matharaita na maundu mangi maria matumire riu thutha wa bara eno ni kwari na miako manyumba mafarafara na gutiari na mbeca njiganu cia mabũrũri macio kuhuthira makoro magikuria nikio honge ici cieri IMF na World Bank ciombirwo iri cia guteithia mabũrũri gukorwo magikuria undu ucio niguo koretwo kihanika kuma hindi iyo gukinya muthenya wa umuthi. No honge icio ciari ikiheana ngombo ri tondu iheaga mabũrũri ngombo nigetha mahote gukorwo magikuria ri ni ikoragwo ikigathikira mabũrũri mawatho ati tugigukombera no nginya uhingie maundu maya thiini wa bũrũri waku tuhuthere muhiano wa bũrũri wa Kenya tukiheo ngombo na ngombo icio cianjiririe thutha wa bũrũri wa Kenya kuona wiyathi hari mawatho kana maundu maria tukoragwo tukirwo no nginya tuhingie nigetha tuheo ngombo icio na mawatho macio no nginya tuhingie ona gutuika ngombo ici no tugaciriha mawatho macio ri ni mariko na tukoretwo tukirumbuania namo na njira itari atia wa mbere bengi ĩno ya World Bank ni yarire bũrũri wa Kenya wĩtĩkĩrie ethari ngũĩ arĩa twĩtaga refugees makorwo makiruta wĩra gũkũ bũrũri-inĩ ũguo nĩ kuonania arĩa maikaraga kambi cia ethari ngũĩ ta Kakuma Dadaab makorwo magĩtĩkĩrio kũingĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona World Bank ni yathire na mbere na kuga makorwo makiandĩkithio na M-Pesa na ririkana ukiandĩkithio na M-Pesa kwa muhiano no nginya ukorwo na kibande na rĩrĩa wagĩa kibande thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no uhingũre account ya bengi no wikie kura kana no uthurane tondu ucio ni mwa maundu maria marabatarikana na World Bank yekaga uguo ri ta njira ya kugeria kururumura uhoro wĩgiĩ uruti wĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nigetha tuheo ngombo no nginya tungiageririe kurumbuania na mamwe ma maundu maya mawatho maria mangĩ tukorwo kana tukĩigĩrĩrwo ni uhoro wĩgiĩ ta rĩu kunyihia marĩhi ma njoherera maria metagwo allowances kuri maabitha a thirikari ruhonge rwa SRC rwa mishara ni ruo ruko rukwirumbuania na uhoro wĩgiĩ marĩhi macio ma njoherera na mwaka wa 2022 ruhonge rwa SRC rukireheria marĩhi ma cikaro cia bunge ĩrĩ yothe gĩikaro kĩrĩa gĩtagwo plenary kana gĩikaro kĩa bunge kĩrĩ gĩothe na nginya ma MC onao ni mehereirio mishara koguo rimwe matua mamwe ni makorwo magĩtuo gũkũ bũrũri-inĩ ugeciria nĩ thirikari kana ruhonge runa no ni mawatho marauma kuri honge icio cia kĩmabũrũri nigetha tukorwo tukiheo ngombo na rimwe ateti ni matuhenagia magatua nio maratua matua macio no ni mawatho tuigĩrĩirwo no magatua nio maratua macio nigetha mahonokie kana mahonokerie muingi marĩhi macio twagweta manjoherera ri matanacenjia ni SRC mwaka wa 2022 mahanaga atia hihi mbere atũthiĩte na mbere tũgũtarĩria ambunge marĩhagwo ciringi 5,000 harĩ cikaro cia muthenya wa keri makoragwo na cikaro kimwe muthenya wa keri kana keri ga kiumia cikaro ingĩ igĩrĩ muthenya wa gatatu macemanagia rũcinĩ na magacemania rĩngĩ mathaa ma miaraho kana mathaa ma hwainĩ na muthenya wa aramithi magacoka magakorwo magĩcemania icio nĩ cikaro 4 koguo maheo 5,000 harĩ cikaro 4 rĩ o kiumia harĩ mweri icio nĩ 80,000 no ririkane maraheo marĩhi ma njoherera ma gũikara bunge
na ena mushara wa gukorwo ari bunge nikio SRC yeheririe marihi macio. SRC atanyite kuhonokia kana kuhonokeria bururi muigana wa ciringi bilioni 1.5 o mwaka. Haya, mawatho maria mangi tukoretwo tugikirirwo ni World Bank na IMF ni uhoro wigie kambuni cia thirikari citagwo parastatals itige gukorwo ikigairwo mbeca ni thirikari. Ni kugairwo mbeca na njira iriku? Kambuni ya Kenya Airways igathondeka hathara, no tondu korwo ni kambuni ya mundu kiumbe Kenya Airways hihi ni mangionire manine kambuni tondu ikoretwo igithondeka hathara kwa ihinda ria miaka mingi, no tondu huragwo njeki ni thirikari, mbeca citagirirwo thiini wa Kenya Airways no gutire mbeca icokaga iri baita. Koguo tukiheo ningi mawatho ati imwe cia kambuni iciri ni muraitururira mbeca nyingi muno mugerie guciukiria, na kumana na ndeto yo kana mawatho macio ri tugithondeka mawatho meho maiganona tugerie kuhingia maundu macio. He watho ikeneta privatization bill 2023 no watho ucio no acokire kurugamio ni igoti. No waugite atia ati imwe cia honge cia thirikari kana parastato cia thirikari no itoro moko-ini ma andu kiumbe nigetha ikorwo ikiramatwo undu ikugia na baita kana undu iguthondeka mbeca. Igoti rikirugamia uhoro ucio tondu gwatukire watho ucio kihitukio no gikirwo kirore muingi ndwaheanite mawoni maguo. No hena watho ungi urahitukirio mwaka ucio wathira ukeneta Government Owned Enterprise Act. Uyu ugite ati riu thirikari no icenjie urugamiriri kana uramati wa imwe cia kambuni cio kana parastatals nigetha ikorwo igithondeka baita. Niyo niyo taukiro ria twari nayo kiumia kihituku angikorwo no uririkane. Haya, mawatho maria mangi ningi twikireirwo ni horo wigie kuhagikwo kwa watho wa kugiriria maabitha a thirikari gukorwo magitongia. Uririkane hari watho wirika kuhitukio gikiro kirore ni President William Ruto, Conflict of Interest Bill uri bunge wari bill ugicoka ugituika act thutha wa gugituika watho ati afitha a thirikari ndungihũthĩra gĩturwa kĩrĩa ũikarire gukorwo ugitongia. Maya mothe World Bank na IMF igika uguo nigetha ndigatukombere no ithu tukorwo turi na uitangi, koguo turemwo ni kuriha ngombo icio kana gucokia ngombo icio. Mawatho maria mangi tukorwo tugikirirwo watho ucio niguo ni tukorwo tugitararia mamwe ma mawatho maria mangi tukoretwo tugikirirwo matumite tukinyukie makinya. Ni ukuririkana ni kwaruguririo mubango kana mutambo wa e-government procurement mweri wa kana mwaka muhituku. President William Ruto akiuga mundu wothe uraheo kandarathi no nginya athi hari mutambo uyu wa e-government. We ugire mutatara ucio wari wa kweheria ungumania thiini wa heani wa ngombo. Ndiraingira ofici ngari na mundu ngamuhe ihaki nigetha heo kandarathi. Twahitukira hari e-government maratathi makwa mothe ni mekuoneka hau ni kandarathi iriku ndiraheo ni iriku wira uriku ndanaruta hau kabere ta njira ya kunyihia ungumania, na akiuga turenda gutuika bururi digital. No ringi ni mamwe ma mawatho maria tukorwo tugikirirwo ni World Bank na nginya IMF. Mutambo ucio wari uhukie ungumania ruheani wa kandarathi, na ni ukuririkana uhoro wa e-government watwaranaga na pay bill ho ningi arehetwo ni thirikari 22222 ati marihi mothe ma thirikari makoma makihetukira thiini wa nambeo ningi magoti magioka makirugamia uhoro ucio. Thirikari ni yahonokiri kana yatanyite kuhonokia muigana wa ciringi bilioni 50 o mwaka. Haya, ni ukuririkana tukirikiriria igoti ria VAT, value added tax, thutha wa ithu kuhitukia katiba ya mwaka wa 2010 honge cia IMF na nginya World Bank igitwira atiriri igoti ri murihagia ria VAT hari maguta ria gicunji kinyanya hari igana tiri uru, no nigetha tuone ni murahota kuongania mbeca makiria ri ongererai igoti riu riuma gicunji kia inyanya rithi gicunji gia 16. Hindi yo thirikari ya President William Ruto igitiria horo ucio kuma mwaka wa 2013 ugikinya mwaka wa 2018, no tugikinya mwaka wa 2023 rungu rwa thirikari ya President William Ruto igoti riu rigikinya gicunji gia 16 hari igana. Koguo igoti riria turi hari maguta rikiongerereka makiria, na niyo ririo kiuria niyo ririo tiriri itua riria gukorwo turatindikiririo ni honge cia kimabũrũri cia kuheana ngombo. Akiuga ni twirugamirire ta bũrũri na tutuaga matua maitu, no tungia kuhingia mamwe ma maundu maya honge ici cieri itingituhe ngombo, na cia gutuhe ngombo igoti riria tukoragwo tukiongania ritikoragwo riri iganu kuihuriria budget itu. Koguo ihoro kana ri twitaga deficit igathie yaramite. Koguo no nginya turumune mawatho maya angikorwo ni turenda gukorwo tukiheo ngombo ni honge ici cieri. Uguo niguo tukoragwo tugitwarana nacio, tugeka uria marenda na magatuhe ngombo, matuhe ngombo tukarikanira uria tugucokia
ngombo icio. Iyo nä yo taå kä rä ritå må thenya wa må thä tå ikä rie tå cokerie tå kå menyithie marä a mangä tå rä namo.